Good. Ndiũĩ kana hihi wanagĩa na rĩciria rĩa gũtiga wĩra wambĩrĩrie biacara yaku kĩũmbe. Nĩũĩ moritũ marĩa ũngĩtũngana namo na nĩũĩ hihi ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩtuithania moritũ ũkĩambĩrĩria biacara yaku umĩte wĩra wa kwandĩkwo. Ndĩ gũkũ mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Ũmũthĩ tũthome twĩna Mr. Marite. Mr. Marite, Ĩĩ. how are you? Very fine. No mũraruta wĩra? Mũno mũno. Rĩu rĩ, tũtanathiĩ mũno rĩ, Ĩĩ. tamba ũtarĩrie andũ aya atĩrĩrĩ, tondũ nĩndagĩkorwo ndakĩmera ũrĩa ũgĩtagwo. Ĩĩ. Nĩ wega gũkorwo mũndũ ena rĩciria rĩa gũtiga wĩra nĩgetha ambĩrĩrie wĩra wake kĩũmbe? Nĩ wega mũndũ wothe mwandĩke akorwo na rĩciria rĩa gũtiga wĩra nĩgetha anjie wĩra wake kĩũmbe, tondũ gũtirĩ wĩra wandĩkĩtwo wĩra ũtangĩthira kana nawe wage kũbutwo wĩra. Koguo no gwĩkĩke anything wĩna wĩra, koguo gũtirĩ wĩra really permanent. Good. Ngwendaga tũiguithanĩrie hau Ĩĩ. atĩ nĩ wega gũkorwo na idea atĩ Nĩ wega mũno. ndũrĩ mũndũ ũhĩtĩirie. Ĩĩ. Alright, rĩu kuma hau rĩ, no nyende ũtarĩrie mũndũ ũcio nĩ makinya marĩkũ abataire gũkinyũkia rĩu rĩrĩa agĩa na rĩciria rĩu kana idea ĩyo ya gwĩciria gũtiga wĩra ambie wĩra wake, makinya nĩ marĩkũ abataire gũkinyũkia harĩa o mwambĩrĩrio-inĩ akĩambĩrĩria? Harĩa kĩambĩrĩria, ũndũ wa mbere no nginya mũndũ amenye nĩ ũndũ ũrĩkũ angĩhota gwĩka mũtũrĩre-inĩ wake kũringana na skill ĩrĩa arĩ nayo, kũringana na experience ĩrĩa arĩ nayo, na kũringana na environment ĩrĩa arĩ, tondũ ũndũ wothe ũritamainagwo nĩ maũndũ macio. Tondũ ũtoĩ ũndũ ndũngĩwĩka. Angĩkorwo harĩa ũrawĩkĩra ti handũ haringaine na ũndũ ũcio, ũndũ gũtingĩũka wega. No ũndũ wa mbere mũno makĩria nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ndatiga wĩra ũyũ ndĩnaguo rĩ, mũcara ũyũ wakwa rĩ, ngũũruta kũ? Koguo kĩũria kĩu nĩkĩo kĩa mbere mũno. Ndũngiuma wĩra ũtarĩ na mũcara, tondũ wakiuma ũthiĩ kũ? Onawe ona ũngĩgĩkorwo akorwo wĩna ciana, mwana ndamenyaga kana waumire wĩra kana ndwaumire. We ũngĩrwara ndũngĩmenya kana waumire wĩra kana ndwaumire. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno first nĩ kũmenya ũrĩa kamũcara karĩa mũcara tuwe twĩte mũcara, tũgũtika mũcara, mũcara ũrĩa ũheagwo ũrĩ wonaga atĩa. Haya, rĩu rĩ, nĩ ha arĩkinya okĩre kuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, kamũcara kau ũguo wakĩgweta nĩ ndĩrakabatara. Rĩu nĩ ha arĩkinya oke uge atĩrĩrĩ, rĩu ngwendia mboco, ngwendia noe, kana ngũhingũra mbucĩrĩ kana mũkawa? Nĩ ha hau arĩkinya stage ĩyo? Hanjagĩrĩria ũũ, mũndũ wothe arĩ mwandĩke nĩ abatiĩ gũkorwo na kaũndũ kangĩ areka, na nĩho hanjagĩrĩria ikinya rĩa mbere. Ũrĩ mwandĩke ũguo, ndũkaumage wĩra thaa 11 ũgathiĩ toro, na rĩmwe rĩrĩa ũrĩ rũtha atĩ ũratinda gĩtanda thikũ iria 21 atĩ gũtirĩ ũndũ ũreka, atĩ we gũtirĩ kaũndũ ũngĩka mwenyewe. Mũndũ anjagia gwĩka tũmaũndũ tũrĩa ena ũhoti wa gwĩka, o tũmaũndũ tũrĩa tũnini tũnini wĩna ũhoti wa gwĩka nĩtuo mũndũ anjagia kwambĩrĩria gwĩka, nĩgetha ũkambia kũgĩa na experience na kuelewa ũrĩa gũthiaga, tondũ ndũngĩmenya ũndũ ũtawambĩrĩirie. Rĩu wambĩrĩria gũtwĩka ũngĩka ũrĩmwe, no ũkorwo no ũige ng'ombe ya iria, ũnotĩci ng'ombe ĩno nĩ ndahota kũmĩhe mahuti yaumia rita 20, rita 20 yumaga mbeca ici. Kana ũndũ ũngĩ wa raithi mũno encourageaga andũ mũno haha nĩho niĩ, tondũ niĩ ndutaga wĩra wa manyũmba, nĩ encourageaga andũ mũno ũndũ ũyũ, tondũ nĩguo ndekire. Niĩ ndarĩ mwarimũ na nĩ ndaheagwo kamũcara kega. Ndiarĩ mwarimũ, ndarĩ deputy principal mĩaka 1986. Ũcio nĩ mũndũ na mbeca njega. 1986 ndaheagwo ngiri 36. Ndiarĩ gĩto, ndiarĩ mũndũ warĩhagwo wega mũno. Tũrĩ o hau rĩ, ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, na wĩre mũndũ ũratwĩrorera ũhoro wĩgiĩ capital ya kũgũra ng'ombe ĩyo wagweta rĩ, nayo rĩ, nĩ tũbeca tũrĩa arathikerete ĩtũ savings, kana nĩ karũni wega kuoya, kana nĩ gũkĩhoya kũrĩ andũ arĩa mũgĩciaranĩirwo nao, kana wega nĩ atĩa nĩgetha agĩe Kũringana na na niĩ, capital? Mũndũ ũrenda gũtiga wĩra ndabatiĩ kuoya rũni atĩ nĩgetha agĩe na capital, tondũ one, ti ũndũ ũmenyerete gwĩka. Ũbatiĩ kũmenyerera mũcara ũrĩa wĩnaguo kana kawĩra waruta handũ ũhote gũthikera. Ta rĩu eko ndũkũhota kũgũra ng'ombe ng'ima ũkĩgũra gacau, wĩhe time. Kĩrĩa ũkũnindi haha nĩ gũkorwo ũrĩ mũndũ very patient. Rĩu kuma hau wĩrute hau, no ndũkanathiĩ gũkomba mbeca atĩ nĩ kuma ũroima wĩra, ndathikomba mbeca nĩgetha thiĩ nyanjĩrĩrie wĩra. Ah, ndũkanagerie, tondũ wĩra ũcio ndũĩ ũgũthiĩ atĩa. Very good. Koguo no nginya ũgĩe na handũ wambĩte kwĩbanga ũguo. Very good. Na ngwĩciria hau nĩ habata mũno nĩ wanyita, ndũkae gũkomba mbeca ũgĩtiga wĩra nĩgetha wambĩrĩrie biacara yaku. Ndũkanagerie. Kau nĩ ka bata mũno. Ndũkanagerie. Rĩu rĩ, mwarimũ, tondũ wakĩrĩ Ĩ, ndarĩ once a mwarimũ. teacher, always a teacher. Correct. Economy itũ nĩ ĩritũhĩte mũno. As we speak thaa ici economy ti riega, athondeki no maranegena, agũri nao no maranegena. Ta twarĩria in the situation ya rĩu ũrĩa kũhana rĩ, he mwanake rĩu rĩngĩ na mĩaka 28 areciria gũtiga wĩra ambĩrĩrie wake, na economy ĩno twĩnayo, ta mũndũ wĩna experience rĩ, ũngĩmũtara atĩa? Ũndũ wa mbere, niĩ nyambagĩrĩria handũ hamwe na njĩraga andũ kaingĩ, o hingo ciothe ũngĩenda kwanjia ũndũ, wanjia. Ambia. Angĩkorwo ngoro yaku yauga njia kũiga ngũkũ igewe ĩmwe, wahota kwanjia, tondũ ĩyo nĩwe gũkuonia direction ĩrĩa ũrathiĩ. Koguo kana economy rĩhuana atĩa, gũtiramakania, no nginya wanjie kaũndũ, na ũgĩkanjia ndũgathiĩ na maitho kana na kĩongo gĩa gwĩciria wa economy. Wambe wĩĩtĩkie, ũmenye niĩ no hote gwĩka ũndũ, na wĩhe confidence thĩinĩ waku. Haya. Na rĩu ũgĩka kaũndũ kau rĩ, nĩ ũgũkũrakũra harĩ confidence, tondũ rĩmwe nĩ ũkuona nĩ karehe baida. He kaũndũ goka meciria-inĩ makwa. He na thĩna wĩna onjoria aya marambĩrĩria biacara. Aya tũraria ũhoro wao thaa ici. Biacara ambĩrĩria rĩ, abataire amĩhe mahinda maigana atĩa nĩgetha yambie kũmũhe baida, kana nĩ aruta mweri wa mbere ona ndĩramũhe baida amĩhinge? Mwana ũyũ etererwo akũrie magego rĩ, nĩgetha gũtuĩke rĩu no arĩe gĩtheri? Rĩu rĩ, niĩ njĩraga mũndũ wothe angĩkorwo ona ũngĩgatua nĩ ũkũbuta wĩra, ũmenye no ũhote gũ survive mĩeri ĩigana? Ĩtandatũ. Mĩeri 6 ũtarĩ na mũcara. Koguo no nginya wambe wĩcirie, tondũ mbeca cia biacara ti ciaku. No nginya wambe ũririkane inyuĩ na biacara mũrĩ andũ aya. Erĩ. We nĩ kwandĩkwo nĩ biacara onakorwo nĩ yaku. Andũ arĩa aingĩ mathiaga makambĩrĩria biacara ciao, mambĩrĩria biacara magathondeka atĩ biacara rĩ nĩ yao. Rĩu akonaga mbeca cioka ageke akarĩa, akona akora agetio mbeca ingĩ nĩ mwarĩ wa nyina akamũtũmĩra, agetio agathiĩ kanitha-inĩ akahunjĩrio wega akauta ciothe, ũgakora gũtirĩ kĩndũ mũndũ arĩ nakĩo. Mwarimũ, rũgamĩre hau. Kabata kũnyita gakũandara na karamu gatune. Atĩ mĩeri 6. Ũkorwo ũĩ no ũhote gũ survive. Koguo mwana ũyũ biacara ĩno tũmũhe mĩeri 6 akũre kahora, ona ũrĩa maandĩko makiugaga, ta Paũlũ ũrĩa akĩraga etĩkia mwana makũrakũre kĩroho ũguo, na mwana ũyũ etĩkĩrio akũre mĩeri 6 thĩinĩ wa biacara. Tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ũhoro wĩgiĩ gũ take risk, andũ nĩ metigĩraga mũno, especially onjoria. Ndĩ ũmwe wao, ndĩ ũmwe wao. Ũhoro wĩgiĩ risk, nĩ ĩbataire gũ click kana gũkorwo ĩ meciria-inĩ ma mwonjoria oro wothe, nĩ abataire gwĩtigĩra gũthiĩ ũgwati? Reke nyambe njuge ũũ, andũ nĩ metigagĩra kiugo kĩu risk mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩkĩrĩtwo. Gũtirĩ kĩndũ ta risk. Ona kũrũgama haha nĩ risk, tondũ mũtĩ ũyũ no ũtũgwĩre. Ona nyoni ĩrahĩtũka haha no ĩtũthũkie nginya cura tũkĩoywo nĩ kamera ĩno. Koguo gũtirĩ kĩndũ ta risk. Kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka we nĩ kwĩbanga weheretie kĩongo gĩaku risk, tondũ kĩrĩa mwĩtaga risk nĩ mũndũ ũkonda calculate akĩanjia haha ndĩrathiĩ harĩa atĩa. Koguo angĩkorwo nĩ wĩbangĩte wega ũkamenya ndingiuma haha ndĩrathiĩ harĩa ũ, hatirĩ risk. Ũbatiĩ kwĩhe confidence. Thank you, mwarimu. Lesson 1 ĩrarĩkĩra hau. Confidence ũkorwo wĩ nayo. Lesson 2 tũgathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũranie atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndambĩrĩria biacara, rĩu nĩ yanjia gũkũra, ũhoro wĩgiĩ gũ create connection, gũ create athiriti aku a hakuhĩ ĩ nĩgetha biacara ĩkũre. Lesson yathiĩ ya ndagĩka 35 kana 40 rĩrĩa wathomire. Ĩĩ, nĩ weyo. Rĩu ĩno nĩ yathira. Rĩu tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Haya. O ingĩre harĩa na niĩ ndĩkie nao. Haya. Asante sana mwĩroreri. Ngwĩciria nĩ wakĩigua na nĩ waigua ũrĩa twatarĩrwo nĩ mwarimũ atĩ biacara ũmĩhe mĩeri 6 nĩgetha ĩkũre ĩkũhe baita. Ngwĩciria kau nĩ wanyita. Mathaa makwa nĩ mathira. Ndĩ gũkũ mwena wa Nanyuki, kaunti-inĩ ya Laikipia, Investor 001. Ndathiĩ gũthagũmia mwarimũ arĩkia na hakuga atĩrĩrĩ, confidence, ndũkae gwĩtigĩra risk, gĩa na confidence. Hau nĩho ngũrĩkĩria. Nĩ ngatho mũno.